As I mentioned, thikũ ithatũ thutha wa kwanĩrĩrwo kwa Maritwa ma aria mendekithĩtio iturwa-inĩ ngũrani cia ũminista, andiki akaru ũndũ ũmwe na mabaruthi a mabũrũri matiganite, rĩu Maritwa mao nimaneanitwo kũrĩ Spika wa Mbunge ya bũrũri Justin Muturi. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũhingũra mweke wa gũthũrimwo kwa one kamĩtĩ ya Mbunge ĩgiĩ wamũrani kwa ihinda rĩa thikũ 14 ciũkĩte mbere yao kwĩhĩtithio nĩguo kwambĩrĩria wĩra ũrĩa mahetwo. Harĩ irũa kũrĩ Spika munene wa aruti wĩra wa muingi Joseph Kinyua, aneanĩte Maritwa ma minista kenda eeru, Maritwa 7 ma andiki akaru ũndũ ũmwe na Maritwa 7 ma mabaruthi. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte o rĩrĩ mũhũranĩri ihoto cia ũmũndũ Okiya Omtata athiĩte igoti-inĩ akĩenda wamũrani wa President Kenyatta iturwa-inĩ cia andiki akaru ũndũ ũmwe na gĩa CAS, na kĩrĩa kĩroneka tarĩ kĩa anini a minista kũrũgamio kuona watho ndwarũmĩrĩirwo makĩamũrwo. Harĩ Maritwa marĩa matũmĩtwo kũrĩ Spika nĩguo gũthũrimwo magĩturwo gĩa CAS na kũrĩ ũguo matina kuruhanio. Omtata athitangĩte mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, mũnene wa watho Githumo Muigai, kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ PS ũndũ ũmwe na Spika wa Mbunge ya bũrũri nĩkĩrĩugĩte nĩ magararire watho kuona mũingĩ ndwakuruhanĩrio harĩ wamũrani wa iturwa icio cierĩ. Icunjĩ kĩa 234 gĩa gatiba ya bũrũri kiugĩte kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ PS nĩ ĩrĩ na hinya wa kũmba na kũnina iturwa cia ũruti wĩra wa mũingĩ ũndũ ũmwe na kwamũra arĩa mekũiyũkia iturwa icio. Having consulted the constitutionally mandated body and receiving advice from the Public Service Commission as required by Article 132 4A of our Constitution, I have decided to establish a new position in government. Article 132 niwe heanĩte ma functions kana mawĩra marĩa president angĩruta. Nĩ heanĩte mawatho maingĩ gacoke kauga no appoint cabinet secretaries na principal secretaries nĩo tene twetaga permanent secretaries, no hatirĩ handũ yugĩte horo wa secretaries aya angĩ. No ũngĩthoma ka article ĩyo hau thĩ na ngwĩciria ĩyo nĩyo article ĩrĩa president arahũthĩrire, nĩ yugĩte no appoint any other civil servant kana public officer. Mawoni ngũrani nĩ makoretwo makĩyumĩria kũringana na gĩturwa gĩkĩ kĩerũ, mawakiri na ateti makĩoneka kwa kũiguithanĩria ũigĩrĩrĩki wa president harĩ kũmba gĩturwa kĩerũ. Before we even speak about it, it would show a lack of clarity for anybody, even us who are appointed, to believe that we know the roles because we haven't been inducted. Amwe arĩa mamũrĩtwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ na hamwe na Babu na Mwamba, Gideon Mong'aro, Nelson Gaishohie Hussein Dado hamwe na angĩ. President aracaragia a more diplomatic way ya ku-reward andũ handũ ha kuongerera ministries aramahe to portfolio tu tũngĩ ara create. No Mkenya wa kawaida nĩwe ũkumia tondũ tax revenue hau niho mũcara wao ũkumia. The need of having a government that reflects the diversity. Kana president nĩ arũmĩrĩire watho kanasha waikũminĩte a Kenya megũcũngĩrĩrio gũcoka mĩhuko-inĩ yao kuona gĩturwa gĩkĩ gĩgũka na wabici njerũ na aruti wĩra angĩ eeru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.